Mama yakwa gwakwa muci irugaga mianga ya maguta no ni yambaga igatherukio no menya therukagia live na riu thiini guku nani ngagithie kindu gitagwo mobile nigetha ciringi na ciringi kenyu na kenyu cioyanagira nda nui agikuyu ingi matiendaga handu hataraumia nui ndegwa ndigikamagwo nie ngakiheo ngai atuirio twake tunini toforandi na ngamwira no atiri mundu wa ngai torakiia na wi muhonoku ntikuia ndaiaga niriri ndaiaga akionaga ni ngori nyonaga ngori ino ni kunjikarira muno ni ngurara guku ngiendia mbebe ngaguthithia kigoco hindi yo ndi live ndonyetwo ni roho mutheru wa ngai mundu ucio uga gutire na wira ni ahuthire hakiri iria hetwo ni ngai tondu ngai akohete hakiri no agutunya nengere mundu tanie anyongere thondeke ngari ino ciana ndi wainya nie mayo ni ndi betungo ni rutite wira muriage metungo kaingi na njugu mundu kwenda kugia mahatha mundu kwenda kugia mahatha na nyone ndi muhe thiri tha 8 rukiroka gukia ikiriro ndigio tuku irocine ukagia gikeno ira ya riothe athingu marigiririo mao na miturire discount. Murathimwo Ngai magana-ini mothe ma miaka murotura murathimitwo inywe customer ciakwa cia Juja nindiramuona wega mutindwarite uru miaka iyo 25 yarikia guthira ngiendetie mbebe all sawa na ndiraigua mukiaka ngoro yakwa na mugikaga muoyo haria ngakorwo njikarite igikamwaga andu a Juja niho nani ngaguo na ngani ngakorwo haria mugakorwo yes ngatho cio mwanya na ngunyitwo geni muno murori wa Gikuyu Flavor Media ngehoka ukiri thayo nie ndi thayo no tagwo rakiona umuthi niko maeneo ya Juja haria ndarikia gukorwo ngicemania na mukurino ni mundu mukurino nazemania nake akirio wira-ini wake na ndaiga no nginya ndimuteke manyara tukorwo tukiaraniria nake nie nditagwo Nyarari ya Murang'a na karibu sana mukuthuri twacemania nake guku guo wira-ini wake gwenda ambe tutaririe we etagwo na aumite ku karibu sana nie njitagwo Baba C njikaraga guku Juja haria hetagwo Greenfield mama yakwa gwakwa muci irugaga mianga ya maguta no ni yambaga igatherukio no menya therukagia live na riu thiini guku nani ngagithie kindu gitagwo mobile nigetha ciringi na ciringi kenyu na kenyu cioyanagira nda na ndakinya guku ni nyinukaga oro wega ngakora andu akwa mena thayu wira uyu wakwa ni wira asante sana thank you tuguthio kahora ati wajira wetagwo Baba C kana muthuri tiari njakaraja wa micuki gwitu ni Naikuru guciarwo ni kuria Ikamba handu hetagwo Githima-ini. Wow, kwa guciarirwo kuria Ikamba-ini kundu witagwo ngarererwo Naikuru mugunda ngagairwo ngundu migunda eka 50 ucio nduri thiri ucio no waku nduri na thiri atirire Baba C wajira wetagwo Eliza na wi mundu mukurino na menya hatutukanite na andu na mukurino umwe na riu andu acio ni meroreire na njira nene muno tondu ni marenda kuonwo ngioywo
ndigane na wira uyu no ndigurutaga mathaa maria ndakioneka. Wow, asante sana. Atirire ngurie babashi twacemania nawe wi guku uguo wira-ini waku na customer angikorwo ni arenda guka no oke tutimuhingiriirie. By the way mundu urenda guka kugura mbembe no nyo ndaririe atiri wokire Juja ri na wambe ndaririe wokire Juja ri na woka Juja ri tondu ame andu okire direct hitaringi wambitie kwendia mbembe wokire Juja ri na woka wambire kuruta wira uriku. Nie ndambire guka Juja within 2021 niguo ndokire Juja ngioka ngiamba ngiruta wira wa miako gicoka ngiuma hau ngithie kundu gwitagwo Gatundu South kwa muthuri wetagwo ithe wa Jimmy. Rimwe ngiuma Ngurumo kwenja nduma ngigurugagira mieu ngioka ngikora muthuri ti ithe wa Jimmy ni anyuite kabiaru ndamukora ngimurotera tondu wa kurota tukiria kurino na turi aroti ria thiri America akinjikia mbere na ciringi 200,000 riria njikirie na 200,000 ngioka ngiongerera ngigura handu Juja kuria gwitagwo Mungetho 40/60 na riu ni ndirathio na mbere na gugika wega gicoka ngipromotwo ni bengi itagwo Yetu Sacco. Asa twabe tuthie kahora ndira tuthie o kahora haya wikuria uguo Gatundu South ni warota ni wonio kioneki kia muthuri ukwandikite wira muno haya ni kiroto kiriku kana ni kioneki kiriku giki wahe ndaheirwo atigite kunyua na ngamwira endie gacau tondu ndendete ng'ombe cia ndegwa ni ahete ndegwa 6 riu riria ndathire uguo Ngai akindeithia mundu ndai na kionuhu thiini wake ngihoya Ngai utuku ndathi mugunda muthenya uyu ungi ngirwo Elija niwe ngutigira muci uyu na ni ndarehagwo mucara uria mwega thiini wa itura riu ria Gatundu South. Ngicoka ngiuma hau riria ndonire muthuri ucio ni athie America okioneki muthenya uyu ungi niguo etirwo ni sister ya mutumia wake na riria okire akinyita thabari eciragia no itheru ngimwira ahonoke tondu kuu America guthiagwo ni andu ahonoku kuma hau agithia akigura kindu gitagwo Biblia akiriko gako ga gutuma mundu onake ta mukristiano ni mundu muhonoku. Riu kuma hau akinjira ukaha hwaini tugiikara na mutumia wake na tugiikara na ciana ciake tondu ni anake agima makinjira miaka ri urutite wira kundu guku ni ngwenda gukupromote na ndathi America ri ni ngaguikiria kindu no ndakiria giikia tondu riri kwirirwo ti kuona nginya mothe ndari aikia na haria thutha wa gitwira ati ni akuhengerire ciringi 200,000 no giaka ni aneire ciringi 200,000 no mutumia anjirire ndakamenye ngicoka ngiongerera mbeca iria ndendirie tutegwa tuu tondu nui agikuyu ingi matiendaga handu hataraumia nui ndegwa ndigikamagwo nie ngakiheo Ngai atuirio twake tunini toforandi na ngamwira no akenda no kamwira atiri mundu wa Ngai torake yana wi muhonoku ntikuya ndaiyaga ni riri ndaiyaga akionaga tondu ri ku titakuya tondu ngikihurwo muno muici wa ng'ombe ndahuragwo muno ta wa nguku. Wow, asante sana. Riu ri gwenda ndariria atiriri haya ni woka na ni wagura gwaku guku kundu kuikaine ta Juja oka ri ukwambiriria kwendia mbembe kana wira wa kwendia mbembe okwa ndambire kwamba riri ndambire kwamba guthiana na jeci wira wa miako kundu ta Githurai Juja ndina nyumba 21 njakite kuma haria Conifort Corner o ngimamokagirwo ni tiri guthie hau ni ndwikite foreman o guku Juja na ngaka nikuo ndutite mbia ici cia kuruta wira uyu kuma hau ngicoka ngigura hurubaru ndagurite ona mundu ucakae watari mucagure ritwa ria Ngai riheo goci na riu umenye guku ndi life tondu wira uyu ni ndeciririe meciria ndakomire ngiciria horo wa ria ingikura ona ndierire andu akwa ni ndagura hurubaru tondu ni ndathire ngiuka na njeru na riu ni ngiona wira ucio ni ukunjikia mbere ngitigana na wira wa miako tondu ni wahekira ndau ni nderete ciana na wira wa miako na riu ciana ni nene na riu jeci ino ndi micokagiria ngatho jeci andu othe anduthi andu a ngari nyendekete ni itonga ciothe tondu kiheo kia biacara kiumite munyiginyigi-ini wakwa ni wanyita na riu moka ata ndina miti tondu matua kugura magura kugura na ti miti ni indo iria ndutaga kanitha memenyeria ikuigagirira thiini wa nyumba ya Ngai no meti Ngai muheaga ni nie muheaga to ngiri bishofu na ni ndaitari ndaruta tondu ndiriaga indo cianyu muno. Wow, atiriri riu ri ni watigana na wira wa miako wira wa mbembe rero tukoncentrate na wira uyu waku wa mbembe so urutete miaka igana nginyagia thaici ndina wira o miaka 15 koguo na haria gabere ni wekaga ati ni wendagia utanoka guku Juja riu ndauma wira wa miako ni ndokaga tondu wira wa ng'ora ukiumagwo thaa 11 king'ora kiarira
na riu ni kiarira ni ndoka ngacina mbebe ngacina mbebe cigiste na hindi yo mbebe yaumaga ciringi 2 ngitinia na ndonaga nigetha tondu wira wa miaka urihagwo ringi kiumia kana ukarihwo ringi thutha wa thikũ 3 twaruta kuma mande tukarihwo gatatu riu ndauma gatatu ngoka ngacina mbebe mbeca icio nganengera bengi kanjigagira. Wow. Riu ri ndacemania nawe uringithitie kigoco uru muno na ndona uguo uringithitie kigoco niguo customer mokete kuria mbembe tamba unjire ati ni thiri iriku yo wamenyire ati ndiriinaga nigetha customer hi uinaga nigetha wite customer kana guthiaga ati nie ni ngori nyonaga ngori ino ni kunjikarira muno ni ngurara guku ngiendia mbembe ngaguthithia kigoco hindi yo ndi live ndonyetwo ni roho mutheru wa Ngai hindi yo gakorwo ndi muru muno nigetha jesi igoka haha awanja koyothe tondu riu ria manania muno manjita wanja koya tondu kiremba riani ria ndoka kwendi ria ndaina kigoco ri ni njiguaga ta nguthioma na ngatheka ti gutheka ngoragwo ngitheka hindi orona ndatheka uguo no wanyita hindi yo ni gukorwo ngoragwo njiguitwo ni horo wa Ngai ningi ngitheka uguo ndumenyaga tondu ni kiundu njiguaga kianyita ta mukurino mundu wa kawaida ndanginyitwo ni kiundu ta kiundu kiu ni kunyuma kinyumaga nginya mahindi-ini ningi umenye gikeno ni ndawa ya mahindi no menye ndi life rwanyita no menye ndi life na mukurino nie ndi mukurino ndire mundu atumia tamba utigane we umenye ha ndiracumirira miario ria ndirorio ni kuhitithio ndirehitithio umenye riu thaa ici ndaikarira giti kiria gia Sakayo thaa ici ni wanyita riu nie umenye riu nie ngiruta wira uyu nie nginya ngaguthithia kigoco tubituko sakarakasi uguo tondi kienda mbia cia kakara nie ndi mundu mwirutiri wira na mundu wendete andu ngoro yakwa ni thereire andu othe ona matangithura manyunuhe ndigikua mbeca nyingi tondu ome andu ni ari amwe. Wow, asante sana. Riu ri ukiraga rucini ugatherukia mbembe ciaku ugatinda ukiuriria kana muthenya waku ukoragwo hana atia? Ona tiga uguo ona tiga muthenya waku ukoragwo hana atia nie ndaraga wira mathaa 24 nigetha njake bururi tariu ndarikia ici guthii njoe ngonie nginjitirire ha nyanjiririe gucina ona ni mathaa ma ndereire amagiri kuria mbembe ici kana ni mbia matai tukihoe Ngai asa ni makuria ni maguciria riu ri wow asante sana ati wajira urutaga wira uyu mathaa 24 ndutaga wira mathaa 24 mbembe haria ciathira ingiona ndina cia gutherukia thaa 9 rucini gukiroka gukia nigetha arutwo magiuka nja ikwati magiuka kunyua cai gwakwa makirianiria na mianga marianirie na mutungo nigetha bururi ukure riu njigua jesi kiuga gutire na wira ngona tari kuguruka magurukite ndukome orote mundurume ahetwo toro nigetha agathurwo rubaru eciragie rubaru ru kiria mekuria thiini wa kiambiriria 2:18 mundurume akiheo toro agikomota mumo ino wanyita agicoka akigathurwo rubaru etoro akomete ta ngoma no wanyita ona ngoko madakoma arara agithie nigetha agie indo ni wanyita netirwo mundurume ni undu wa kurima ni wanyita nake Ngai etirwo Ngai ni undu wa kugaya. Wow, asante sana. Niweka wega ni kuhutiriria handu hau ha njamba njithi maugaga gutiri mawira no nyende we ukorwo kiariria njamba njithi toguo wakorwo watutariria ati we urutite wira wa kwendia mbembe miaka 15 na hena mundu we hau nja okiraga akaiga ni ndathomire ndi na degree ndi na certificate ciakwa no ndiri ndona wira ndari ahota gukorwo agiciria hitaringi no wambiririe kaundu kanini no mwire atiriri hitaringi wira uyu ri ndwendaga mbeca nyingi kana ukorwo kimwariria ucio ugaga ati gutiri na mawira na aya mundu ucio ugaga gutiri na wira ni ahuthire hakiri iria hetwo ni Ngai tondu Ngai akohete hakiri no agutunya nengere mundu tanie anyongere thondeke ngari ino undu ingikorwo iguru yendagie thogithi iguru yendagie mibuto na iguru yendagie kira ndimikire 400 na riu ngiona thiini wa kameme gaka ingiona ciringi ta 50 oguo no hote guthondeka hurubaru ino undu ingigia nginya na engine tondu experience ndi nayo no wanyita no wona ikoni iratogana ni iraruga ri ingiona ciringi 50 ri itekuhutia ciakwa tondu nyue riu rimwe ndi wira riu ndi kiaro no wanyita jesi riu kumwira mundu utari wira athie the ciringi 500 athie ahutie thoko guku meroni marigo ni 3 bao acoke atheriria gukite agure mbembe cia 3 gibao oke ndie mwe wifte akiinuka hwaini na ngiri ciake 2 no wanyita ati wira muritu kurabatara witie Ngai beba amu ihinda riri ni riritu andu anduthi maratinda haria magithigithia giti ritwa ria Ngai riheo goci no Ngai uramateithia
no Ngai uramateithia wanyita riu gwiciria riu umenye riu haha wira uyu ni mwega muno tondu ndambire gu promotwo ni my brother Hassan Joho uria ukoragwo haria wa Njibi ndimucokagiria ngatho tondu ndambite gukoma gwake ndambiriirie wira wa soja ngiamba wira wa soja na riu no akinyita na riu ni ngenaga muno ni my brother tondu tuciaritwo turi a mahatha by the way gwitu turi ciaritwo twi twins na riu twi twins no unyone wone tari Joho witu wona uguo ngicamania na mundu uhana no kiremba giake ne kinene no ugaragarie kiume njunja githie gatundu no wanyita na riu gwitu tuciaritwo twi nyumba yothe njeri na riu wanyona uguo turi andu iremba no umwe ri ungithie Facebook urore Jeremy uri ohunjagia kuria na kanitha gwitwo wathira ume ari mokurino agithi kanitha wetagwo wa Deliverance ahunjagia kuria Muranga na ahunjagia live ungithi kuria mukore wone mundu tuhanaine uthie TV ne ciothe ukore andu tuhanaine umenyane nie na riu ni ngenete muno tondu andu aya no maroka makaria no kandoragira andu aya tondu thina wa mundu ti mundu thina wa mundu ni mundu ta uri ungi tutikaranagia na andu tondu ati niega tutikaranagia na andu ati tondu niega tuikaranagia na andu tondu ndungihota guikara wika ta nyamu thina wa mundu ti ngoma kana saitani thina wa mundu ni andu aria na riu andu acio makiria marigo nguzila andu acio nde nguzila oke arihe murigo tondu riri kanitha ni muhothi nacio no menye irio ni cianda na no menye ukindoragire ha mwari wa maitu tondu menye riu thaa ici ndi live ndire muriu tukirikiria no nyende twira atiriri hihi wira wa guthonda uyu ndiona wina mbembe na wina makorofia na wina marigo hihi ta muthenya umwe uguo ri uthukumaga ta cirigita cigana uguo uthiururukite uguo riu thiururukite ri ni kuramata no ria muthenya wa tinda tondu ndire kindu ngitigagia no nwe mucara wa mundu na gutirira twacihagwo gutire mundu urokaga kariho hamwe na undu uri ungi no nginya kuringana kuramata na kio giakwa na gwituma kijeci no wanyita tondu ndire hindi ingi misfeti ngoragwo na mbia cigana tondu ngiendagia tuindo tuingi asante sana haya tukirikiria riu biu ri na ndagika imwe wanjira we withe wa ciku hihi wina mundu na withe wa ciro koguo ni ta kuga we wina mutumia na ciana haya riu ciana ndi wa inya nie mayo ni ndi betungo ni rutite wira muriage metungo kaingi na njugu mundu kwenda kugia mahatha na nyone ndi muhe thiri ni thaa 8 rukiroka gukia guku Juja ri uthiururukaga kunako guku Juja ni nyamba ngathikire Nyata Road thaa 11 thinacara kigutha ngakora ndi Kinyata Road tariu ni thiete ngendia mbembe 100 kuria Kinyata Road thaa 3 ngoragwo ndi Juja no wanyita no mbia itikoragwo muhuko matikagire tondu thina wa mundu ti ngoma kana saitani thina wa mundu ni mundu uri ungi na tondu ungihota guikara wika ta nyamu ri nikio tukoragwo na andu na riu wamenya kanua kariaga ngingo no ndi muwikuyu gikombe no nyuire ya mwana ni wakinyita my brother ndirona hau wi sawa na asante sana ndiramenya andu ningi haha muno makiria murero rito gwora kigo ndiramenya ni uri kwa hena inegene ringi muno twi handu hena andu aingi na so nguhoya na ngehoka ni ukorwo ugitwerewa twi handu hena andu aingi na cio go ciuri icio ciothe uraigwa cikiario hena andu me haha thutha witu na ngenda tukirikiriria ri hi mundu ngienda gukorwo agipromote wira waku hi no ende gukugurira ta mbembe ta ngunia imwe uguo cia gutherukia angikunyitia atia hi uhena uheane namba ya ni gukoragwo na namba ya thimu ngoragwo na namba nyingi tondu muhuri wa biacara ni endaga korwo na namba nyingi tondu wahurira mundu na ringi na thiri waku ni ekuwakuoya ukahura na iria tareciria haya namba iria mundu angikunyitirira yani iria koragwo Facebook na online na utirite na rijingu ciothe takataka no wanyite ni 0724 37 na mutikahurira mikora na nimenyo na ndi mukora umenyo ni njui gucheza haya namba ni namba ni 0724 317 304 gozera
ndirona ngarana haria live ni wanyita ngarana haria uria wina mabini ndamuona ucio no witu wow ni ngatho muno na tondu ndona ni wendete rwimbo muno ri tukirikiriria ri ndukiringithie rumwe uguo tukorwo tugigithie na mwiroreri ngumenyithia ati umuthi tukumemerekagiria imwe kwa imwe kuma guku kundu kuikaine ta Juja town haha uguo garage-ini haha uguo Juja na ndero etagwo Mpakano Street na tugukorwo tukiaraniria na mukuriino uthiururukaga guku akiendagia mbebe tukirikiriria ni njitagwo Nyarari ya Murang'a na kuhena gitio bitikira gukorwo gi subscribe ha Gikuyu Flavor Media na ukahinya notification bell nigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira ni njitagwo Nyarari ya Murang'a till next time bye bye ikiriro ndigio tuku rucine ukagia gikeno iraya riothe athingu marigiririo mao na miturire ao oikagirira thutha ni marathi na iaragiririo nigetha ithie mbara-ini no tani wothe umaga kwĩ Jehova iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha Jusufu endio Misiri getha agatuĩke ngombo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra nĩ ũthingu atũmire